kũheanagwo nĩ Ngai kũrĩ mũndũ ũtathekaga. Kuna mtu achekagi, kuna mtu ajui kucheka. So hata kicheko ni Mungu anapeananga. When you are happy, jua ni Mungu amekupea kuwa na furaha, kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu ni mtakatifu, na Mungu wetu aheaga andũ arĩa endete gĩkeno. Koguo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngatĩĩa Ngai, ngacokeria Ngai witũ ngatho, tondũ ona kũrĩ maũru ona marĩkũ rĩ, njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ andũ mathekaga magatheka nginya mathiko. Andũ mathekaga magatheka nginya mathiko, na ti mĩtheko ya gwĩtua. Hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mararĩra, ona arĩa makuĩrĩirwo no mathekaga. Andũ mathekaga nginya mathiko. Koguo gĩkeno rĩ na gũkena rĩ kũheanagwo nĩ Ngai. Nĩkĩo ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gũtheka kuo gwiki hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ gĩkeno kĩu, ta rĩu gũtheka ũguo ndĩratheka ndĩraigua gũkiuma ngoro-inĩ yakwa. I'm not forced kucheka, ndĩraigua gũkiuma na thĩinĩ wakwa. So gĩkeno kĩheanagwo nĩ Ngai. No kĩnjũrie nĩkĩ kĩrangenia rĩ, I can't explain, I don't know. Sijui kwa nini nina furaha, sijui kwa nini nacheka. Sasa mtu akiniuliza unacheka, kwa nini unacheka, ni nini umeona kinakuchekesha? Sijui, I don't know. Just I feel happy, just I feel smile, just I feel